Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a, ndeto ĩgiĩ wendia wa njohi njũru kũrĩ mũingĩ wa Murang'a nĩ ĩyumĩririe. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Minista Murkomen agĩũkĩrĩra mwendia ũmwe wa njohi ũrĩa augĩte nĩ akĩrĩtie njano. Augĩte mwendia ũyũ arĩ na cienderio makĩria ma 30 haha akĩorota maabitha borithi magoti marĩa mamũheaga court orders o gwata thirikari ya Murang'a ĩrĩa ĩheanaga marũa ma wendia wa njohi, ũndũ ũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata areganire naguo akiuga mwendia ũcio wa njohi aheirwo watho nĩ igoti na nĩkĩo akoretwo akĩendia njohi na kũnyũrũria thirikari ya county. In one sub-county, nearly 30 outlets, some of which are small kiosks. And every time an enforcement is done, he has been able to either compromise the security people, the OCSs, the DCI officers, or compromise the county government officials in many places, get licenses even in areas that does not really make sense, and also compromise the courts to get numerous court orders that have actually compromised the law enforcement activities in this county. Kipchumba nĩ oretie mũnene wa borithi Douglas Kajũria uma mũcemanio-inĩ ũcio gũtacũkĩria ikinya maabitha borithi arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria mwendia ũyũ wa njohi kwĩhĩrĩria mwena ũyũ. From a multi-agency perspective, there is violation of so many laws, including Anti-Counterfeit Act, KRA Act, Kenya Bureau of Standards Act, and therefore we shall be resuming our operations on an multi-agency framework. And I want to ask all the agencies involved to be more proactive. Na to njohi ika ĩranyarira aikaria Murang'a, ĩndĩ Murkomen no orotete ateti arĩa augĩte nĩ marariũkia ikundi ngananie na kũihe mbeca na gũthoga thayũ. They also create some kind of demand on the side of politicians, because then it encourages young people that if you don't have a job, you can go and form, in quotes, a security team, a gang, so that then you can always have your leader go and collect money from political actors and tell them, we'll give you security, we'll do this. And sometimes they have no loyalty to any person. They are available for hire. And this is very dangerous. Harĩ ũici wa mananathi kambuni ya Del Monte kũrĩa andũ makoretwo makĩũragwo manyitĩkana makĩiya mananathi, Murkomen augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa kũiya indo ciene na kũũria aikario gwata atongoria manyitĩrĩre kambuni iria nene irathondeka mĩeke ya mawĩra. Rĩrĩ Minista wa ũgitĩri Minista Murkomen orotete thirikari ya kaunti ya Murang'a kumana na ũheani marũa wa arĩa marendia njohi njũru. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtetera thirikari yake atĩ amwe arĩa marendia njohi ĩno mareka ũguo rungu rwa court orders iria mahetwo nĩ igoti no ti marũa ma thirikari yake. Wakĩigua kamohwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.